Muthoni Wakirumba Baby Top nĩarĩkĩtie kũrekereria ndeto cia kĩeha na akorwo agĩtangatha ndeto ici live on air, agĩtangathĩra Mashabîki, ma listeners na ma followers ake othe na fans, akĩmera maikare mehũgĩte mũno tondũ nĩarĩkĩtie kwamũkĩra ndeto cia kĩeha, kũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ he mũndũ ũkorirwo agĩthiĩ kũgeria gũkona andũ akĩhũthĩra rĩtwa rĩa Wakirumba na Kameme FM, atĩ mũndũ ũyũ egũthiĩ kũrĩ Mashabîki arĩa aigua magĩtangathwo rĩndiũ-inĩ nĩ ya Muthoni Wakirumba, agathiĩ akĩmetagia mbeca akiuga atĩ atũmwo nĩ Kameme na Wakirumba on their behalf, atĩ akĩmetagia mbeca, na Wakirumba akorwo agĩtanja Mashabîki erĩ arĩa mauma agũkonwo nĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ũgũthiĩte na rĩtwa rĩa Wakirumba na rĩa Kameme FM kũrĩ Mashabîki aya erĩ, akĩenda kũmatunya mbeca akĩmetagia mbeca tondũ nĩamaiguaga rĩndiũ-inĩ magĩtangathwo me ma top fan a Kameme na a show ya Wakirumba, na koguo Wakirumba akĩra Mashabîki na mafans ake maikare mehũgĩte mũno. Hena mũndũ nakũu nja arageria kũmathũkĩria rĩtwa, he mũndũ ũrageria gũkorwo akĩiya andũ na arathiĩ nginya mawĩra-inĩ mao kũmetia mbeca, na nĩ ũndũ wacoka gũkorwo ũkĩribotwo, Wakirumba nĩarĩkia gũkorwo akĩamũkĩra ndeto ici na nĩamũkũmithia mũno live on air, na oho gũkĩra andũ maikare mehũgĩte, gũtirĩ mũndũ o matũmĩte, in fact ona gũtirĩ hĩndĩ o mangĩkorwo makiuga atĩ Mashabîki mamarihe mbeca nĩgetha mamageithie live on air, kana ona makorwo magĩcokia guoko atĩ na njĩra ya kũmahe mbeca, aca, ũcio nĩ ũici na nĩ ũkora. Na Muthoni Wakirumba agakĩruta mũkana kũrĩ Mashabîki make maikare mehũgĩte mũno, na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update, subscribe now.